yathiĩte na mbere na gũkinya na njĩra nene ngwatanĩro ya Azimio la Umoja One Kenya Coalition na makĩria ĩrĩa ĩtongoragio nĩ mũtongoria wa kĩama kĩa Azimio Raila Amolo Odinga, akiuga atĩ harĩ bata wa gũkorwo makĩiganĩra itĩo Icũng'wa ũrĩa wonekanĩte gũcokeria Odinga kumana na mĩario ya ira, na kũrĩa Odinga araugire atĩ maya gũcokereria mĩrũrũngano-inĩ korwo mĩario ĩrĩa yambĩkĩtwo ho ya wĩiguano ndĩgũkorwo ĩkĩgĩa na maciaro. O mũndũ gwĩtwo Kĩmani wa Icũng'wa nĩ athiĩte na mbere na gũthĩrĩria atĩ angĩkorwo ngwatanĩro ya Azimio marauga no mahote gũcokereria mĩrũrũngano-inĩ hatirĩ na mũndũ ũkũmoria, no bata nĩ matigetĩkĩre gũthonga thayũ wa mũingĩ. Icũng'wa arĩtio arĩ igongona-inĩ kana hĩndĩ ĩrĩa kũnyitanĩire na etĩkia kumanagia kaunti-inĩ ya Bungoma ithũĩro rĩa bũrũri arĩ hamwe na President William Ruto na mũnini wake Rigathi wa Gachagua gwatongoria ngĩkĩhĩri kuma mwena ũcio hamwe na ngwatanĩro ya Kenya Kwanza. Nĩ igongona-inĩ rĩa gũcokia ngatho kaunti-inĩ ya Bungoma atongoria kĩhĩri magĩkinyia mwena ũyũ. No ta mũtugo gũkĩrĩ ũguo Teti ndonaga kwĩyumĩria hingo ya igongona rĩrĩ, rita rĩrĩ mũmbunge wa rĩngĩ mbunge-inĩ ya gĩbũrũri Anthony Kĩmani wa Icũng'wa akionekana gũcokeria Odinga kumana na mĩario yake mũthenya wa ira. Nataka nikwambie sababu mimi na dada yangu wamejanga hapa, mama wa kaunti hii ya Bungoma. Tumesema tutaongea na Kalonzo na tutasemezana pole. Please remain focused, you and your deputy president na Musalia na mawaziri wenyu wote, remain focused on the work that the people of Kenya gave you. Gũkĩrĩ ũguo Icũng'wa nĩ atetetie mĩrũrũngano akiuga atĩ ihinda nĩ ikinyu rĩa bũrũri gũkorwo gĩteanĩria mĩrũrũngano kuna ndĩrĩ na kĩguni ĩrarehe. Tutaongea na tushakubaliana ya kuwa mambo ya vita, mambo ya vurugu, mambo ya violence itakuwa mambo ambayo lazima ikome Kenya hii kwa siasa zetu. Siasa itakuwa ni siasa inayoangazia maisha ya mwananchi na vile tutaboresha maisha ya mwananchi, vile Governor Otuama ametuambia huyu mtu wa kusema ukweli. Na rĩu ndũmĩrĩri kũrĩ Odinga rĩ. I want to tell my friend Raila Odinga, please don't blackmail the people of Kenya using violence. We shall engage with you and your people only if you do not blackmail the people of Kenya using violence. Icũng'wa nĩ acokerete na kuga atĩ gũtirĩ ngeithi cia gĩcĩcĩng'ai kũhanĩka gatagatĩ ka thirikari oro hamwe na moho wa Azimio gũkũ agĩthiĩ na mbere na kũrotereria Odinga akĩmwĩra angĩkorwo ndaiganĩire na mĩario no acokererie mĩrũrũngano-inĩ. There shall be no handshake, there shall be no nusu mkate, and we shall not engage on the basis of blackmail, especially using violence to blackmail the people of Kenya. Huwezi kuja kwa mazungumzo ukiwa na moja peke yake na useme kama sio hivi nitarudi kwa maandamano. Kama unataka kurudi, rudi kesho, usingoje siku nyingine. Mũmbunge wa Kimilili Didmas Baraza nĩorĩtie Ruto ndagĩtĩkĩre kwĩnyenyo nĩ arĩa maragagia thayũ wa mũingĩ gũkũ agĩthiĩ na mbere na gũteanĩria mĩario ya wĩiguano. Don't get distracted. If kama kuna watu ambao nafaa ukae chini na wao uzungumza na wao ni wa Kenya, kwa kuzungumza na wao, kwa kuwapatia maendeleo na kwa kutoa zile ahadi ambazo tulikuwa tunawaahidi. Sisi wengi tumeumia, Your Excellency. Muthia Gachagua ota mũtugo akirekereria mũhwa wake na kuga atĩ mzee ingine ya maandamano ako mstuni. There is nothing you can get from that man. I was asking the members of parliament who still hang around him. That man mnatafuta mwenyewe anatafuta rais apate kitu ya kukula. So wewe unamfuata akupeleke wapi? Hana funguo, hana ofisi vile mzee Atwali amesema. He can do nothing for you. So why do you want to waste your time on somebody ambaye hakuna pahali anaweza kukupeleka? Handũ-inĩ ha Mũthingi TV iria kuone Kariuki wa Nduati. With our president. Haya, ũcio nĩ mũtongoria wa arĩa aingĩ mbunge-inĩ ya gĩbũrũri na nĩwe mũtongoria wa gĩcigo kĩa mbunge gĩa Kikuyu Anthony Kĩmani wa Icũng'wa akĩonekana gũcokeria Raila Amolo Odinga kumana na mĩario yake mũthenya wa ira marĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Kajiado. Woni waku nĩ ũrĩkũ? Ũkorwo ũkĩonania na ithuĩ kũrĩ mwena wa Facebook ni @Muthingi TV, mwena wa YouTube
na ni Muthingi TV wana watu tigira ndumiri ya kugwiko igoro rigie nderetio ni tugukorwo tukimiamukira riboti-ini yake mutumia umwe wa ukoro wa gatagati-ini riu ni arikitie kunyitwo kia hinya na gucoka kuragwo mwena wa Malinya kauko ni kaunti-ini ya Kakamega kuringana na ikari acio kana ikari mwena ucio ni matariirie giko giki mari na ruo ruingi magithii na mbere na kuga ati ni kuri kwirwo ati andu 6 na aria marakorirwo magitabania giko giki ni marikitie gwikio ngono na thengia ya uguo ni moritie maabitha borithi makiambateria na njira nene ugiteri mwena ucio makiuga ati wagukuwa ugiteri ni umwe wa maundu maria mangicungiriria giko ta giki gukorwo gikihanika. Tunasikitika kwamba mama mzee, Mama Esther mwenye umri kati ya miaka 55 na miaka 60 tumempata kama ametupwa. She has been raped and she has been murdered. Wale wenye walihusika na hii maneno, by good luck wote watatu tumeshika, na mmoja ambaye anaitwa John amefanya confession kwamba yeye ndio alihusika. Ni mamangu, tumeishi na yeye. Mama kuangi na ugonjwa yoyote, mama anakuanga mzima. Jioni mimi nimekuja kwa nyumba ya mama, nimempata hapo. Vile nimetoka kiparua nimekampata hapo. Nikatoka kwa nyumba nikaenda kwa nyumba yangu kulala. Asubuhi ndio naamuka, wanakuja kuniamusha kwa nyumba. Wanasema mama watu wamemua kwa mtoni. Ndio nashutuka, imekuwa namna gani? Nimeshtuka sana. Hii kisanga yenye imefanyika, mamangu achokosange mtu, mamangu akunyi pombe, mamangu anakuanga tu mtu wa kutafuta. Lakini hii ya jana imenishtua juu Esther aliniambia nimpe tu 200 juu hana sukari kwa nyumba. Ni muhoko ati riu nakio kihoto kia mutumia ucio ni giukorwo ikionekana na aria maratabanirie ngero yo gukorwo magikio ngono. Thikiriria riboti haha. Chebet na uri ari wa ukoro wa miaka 39 na makiria ari nyina wa ciana 5 riu ni akinyeta handu na kona ati ni wega akorwo agicokereria thukuru-ini kuona ati ni akorirwo agitigithia mathomo make maya mokite riri kana thina mbere kana ni kuria muiretu muno ri kaina ta Chebet no ri guda ukonde gigutariria na uri ari mukuru wa miaka 39 iciretie gucokereria thukuru-ini thutha wa kahinda ka miaka 21 kuringana nake ni atariirie ati wagi wa bithi ni umwe wa maundu maria macungiriirie we gukorwo gitigana na thukuru na gicoka kuhika na riu thutha wa miaka yothe ya mitangiuko ni iciretie kuona ati we ari mundu mugi thukuru-ini cokereria ni kuona githomo kiria kimwagirire na akorwo gitwarithia muturire wake na mbere. Ni riboti ya mwanya iria tuhaririirio ni mwandiki witu Maina wa Mushowe. Tomurutwo uria mukuru muno thiini wa thukuru wake indi ni kionereria kiega kuri arutwo na uria rugano rwake ruri rwa kumiriria aria matenirie cioneki undu umwe na iroto ciao. Irene Chebet kutoka Changara, Teso North Constituency, Busia County. Mimi nilimaliza shule mwaka wa 2002 nikapata grade ya B plain na nilikuwa natamania sana ni pursue any medical course, lakini kwa sababu ya wazazi wangu hawangeweza kunipeleka niweze kuendelea na ni pursue my passion, nikaweza kukaa nyumbani. Shemania na Irene Chebet wa ukuru wa miaka 39 wa ciana 5 na murutwo kuma thukuru wa urigitani wa Kenya Medical Training College uria uri Teso ya Keda County ya Busia aikarire kigerio giake gya KCSE mwaka wa 2002 akinyita grade ya B. Kĩoneki giake ari guthomera urigitari indi gigitharara kwa kahinda ka miaka 21 kumana na wagi wa bithi. Nilitamania sana kuwa daktari, lakini wazazi wangu hawakuweza kuniwezesha ili ni pursue any medical course. Kwa hivyo nimekaa kwa muda nikiwazia kwamba kutafika wakati kwa maisha hata ifike miaka ngapi lazima hiyo my dreams will come true. Nayo njira iri kura igiaga imego gikiao
Irene acũngĩrĩirwo kũhika na mũndarĩ na gĩthomo kĩiganu gĩa kũmũhe wĩra, agĩtuĩka mũtumia wa mũciĩ. Wĩra wake arĩ kũrera ciana ciake 5 na rĩmwe kũruta mawĩra maritũ ona thengi yake kũhetũka nĩguo gwethera ciana ciake 5 ũtũũro mwega. Msichana yote kawaida, niliweza kupata mume, nikaolewa, nikawa na watoto 5. Gweterera ti kũinaina, kanya gakĩyumĩria gagũtũma atwarithie na mbere iroto na cioneki ciake iria cirũgamĩte gwa kahinda ka mĩaka 21, na nĩ thutha wa NGCDF gwaka thukuru wa ũrigitani itũũra-inĩ rĩrĩ rĩake rĩa Teso, na mũciti akorire wacio mũgũnda agĩgĩikia marũa makoya kanya kũrĩa atũngirio mũnyaka wa Jerusalemu thutha wake kũheo scholarship, na rũrũgano rwake rũgagĩtuĩka rwa kũheana mwĩhoko kũrĩ arĩa mahũtete. Niliposikia kwamba kuna ufadhili wa wanafunzi kwenda shule kwa ajili ya kusomea taaluma ya kiafya, niliweza kuapply katika Teso North constituency, nikaweza kupata bursary ya kuniwezesha kuendelea na my dreams. Currently nina pursue clinical medicine and surgery in Bungoma KMTC. Umuthi ni mũrutwo wake ũranĩra kĩoneki gĩake. Mwana wake wa mbere nake arĩ mũrutwo thukuru-inĩ wa university, naguo wĩra wake waikorwo arĩ kũheana motaro kũrĩ mbeũ njĩthĩ arĩa makuĩte ngoro na makenda gũteanĩria cioneki ciao. This college was launched and Mheshimiwa also decided to give scholarship, full scholarship to some of the students. She's one of the beneficiaries, and she came back to school, and she's now one of the students, which is very encouraging, in fact very emotional, and it shows us that NGCDF is really having an impact in the society. Handũ-inĩ ha Mũthingi TV, rĩakwa nĩ Maina wa Mũcwe. Thegio mũno mũndũ gwĩtwo Maina wa Mũcwe nĩ riboti-inĩ ĩyo. Na rĩu tũgĩthiĩ na mbere, kana nĩ ho tũkiugaga atĩ gĩthomo gĩtirĩ mũthia, kuona atĩ nginya mũtumia ta ũcio nĩ ugĩte atĩ thengia ya mĩaka 21 gũkorwo ĩkĩnyua maĩ nĩ gũkorwo agĩcokereria thukuru-inĩ kana makĩria kĩrathi-inĩ gũthiĩ na mbere na gũthoma. Tũkĩrĩ na riboti kana tũrĩ o riboti-inĩ ciĩgiĩ gĩthomo nĩ atĩ mũtumia mũmbunge na makĩria kuma kaunti-inĩ ya Nyandarua na ũrĩa wĩkaine ta Faith hwaiini Gĩtaũ nĩ athiĩte na mbere na gũthingata aciari matigĩrĩre atĩ nĩ mekĩrĩra gĩthomo na makĩria na njĩra nene, akiuga atĩ nĩ njĩra ĩmwe ya gũtigĩrĩra atĩ ciana iria irĩ mwena ũyũ nĩ ciakorwo ikĩgunĩka kumanagia na gĩthomo kĩrĩa gĩthiĩte na mbere na kũnyagio nĩ thirikari. Akĩaria hĩndĩ ya ũrekereria wa kĩgĩna kĩa basari, Faith Gĩtaũ nĩ augĩte atĩ thirikari nĩ ĩrĩkĩtie rĩu kwambĩka mũbango na gũthiĩ na mbere na gũtigĩrĩra nĩ yaũhũra njeki gũtigĩrĩra atĩ nĩ yaheana gĩthomo gĩtarĩ marĩhi, koguo gũtirĩ na ũndũ wothe kana kĩgwatio gĩothe gĩa aciari gũkorwo mategũtwara ciana ciao mathukuru-inĩ ikorwo igĩthoma. Na ciana iria heaga scholarships, ciana ici heaga scholarships nĩ iria ciana ciĩ total orphans, citirĩ na manyina mao na maithe mao, imwe ciao cio ireragwo nĩ acũwe kana agukawe, yani nĩ ciana iria ciĩna thĩna biũ kana ona iria disabled. Ũguo mũthĩ nĩ ndoka kũmahe scholarships, amwe twaumanirie nao kuma class 8 na tũthiĩte nao nginya nao amwe me university, na kuongerera aya angĩ heaga normal bursaries. Nĩ ciana nyingĩ ngũhe kaunti ng'ima, na no tũgũthiĩ tũkĩrutaga wĩra ũcio, na nĩ wĩra mwega, na onakorwo bursary itũ nĩ nini, mbeca icio heagwo nĩ hotaga gũcigaya na njĩra njega, na nĩgetha ciana ici cigathoma ũrĩa ciagĩrĩire. Iria itarĩ na kũndũ gwa gũikara, niĩ ndĩmathondekagĩra gwa gũikara, ngamakomborera karumu, ngamaheaga irio rĩrĩa mahinga cukuru, ũguo mũrigo wothe ũkoragwo wĩ wakwa, na nĩ ngũthiĩ na mbere na kũruta wĩra ũcio. Tũĩ kwĩna mathĩna ma ciana, especially iria cirathiĩ university first year, iria iretwo gakora mwana ũhĩtũkĩte na nĩetwo TVET school. Maũndũ macio mothe nĩ tũrorete ta thirikari, na nĩ ndĩrakena mũno nĩ tondũ His Excellency nĩ ararutire memo ya kuga mwana wothe aingĩre cukuru. Ũtongoria ũrĩa twĩnao gũkũ gũtirĩ mũtongoria ũtarĩ na bursary. Governor na bursary ya 147 million, ũguo bursary yake nĩ yagĩrĩire gũkorwo ĩgĩtwara ciana cukuru.
Mujumbe nake ena basari, MCA na basari na mami mwege na basari. Uguo gutiagiriire gukorwo na mwana ona umwe we mucii ati ndari na school fees ya githomo. Tukithi na mbere ni ati murugamiriri wa twarithia na makiria tutaruma na Malindi ni athiete na mbere na gucaka akiuga ati kumanagia na hindi iria king'oki gia COVID-19 giakorirwo gikigumira bururi na njira nene na makiria guthararia sekta ya agendi matire makorwo magicokereria mawira mao na uria kwagiriire. Ukiri uguo ni mamukirite igutha ringi kuona ati garama iria ya iguru mambitie kurihio ya tutaru twao riu ni cokete na njira nene kumahutia makiuga ati ona thengia ya agendi gukorwo makihana riu ta mekuhingurirwo na guka guku bururi-ini no marathi na mbere na guteta kumana na garama eno. Riu Letana lione kule thirikari ya county ro hamwe na thirikari nene na makiria ministry iria yagirwo ni gukorwo ikihutia undu uyu ikorwo ikimateithĩrĩria kuona ati garama ĩyo ni guthii na mbere na kumahatĩrĩria gukorwo makiona uboco wao wa muthenya. Thank you very much. The fourth estate. This is Kennedy Nyamwanda, the Deputy National Treasurer, KNUT. With me, I am flanked by the Executive Secretary, Brothers Daniel Nginga of Kangundo, Nduati branch, and several other officials, including the NEC member, Brother Ngui. We have come here to grace this occasion, the AGM Kangundo Nduati branch, and there are a number of issues affecting teachers, where of course we have talked about this retirement. Retirement is an issue in the teachers because one, we want the Pension Act to be reviewed. The Pension Act to be reviewed such that the teachers do not be paid by Treasury. Let Teacher Service Commission prepare and organize and pay the teachers once they have retired. Because teachers spend so much time in the streets, roaming looking for their pension after retirement. So we are appealing that the Pension Act to be reviewed such that once they have retired, they are paid directly by Teacher Service Commission, who is our employer. In the same wavelength, I want to say that there is this bill being brought to Parliament about the retirement age. The retirement age, we are appealing to the Member of Parliament who is bringing that bill to drop it, because teachers at 60 are very young. Public servants at 60 are very young. When you tell us to retire at 55, and this is the time we are investing, because between 50 and 58, that is the time the teachers are investing. So we are appealing to our beloved Member of Parliament who is bringing that bill to drop it for the good of our public servants and the teachers in this country. Mwiroreri wakwa na gitio kinene ngukuhoya ni twambe tuikirie no tutanaikiria ngucungi muhirani kumana na gutugana kwa riboti iyo ya kure kimemerekio ni riboti igie kiama kia arutani guku bururi-ini kia NAT na koguo ni tugucokeria na riboti iyo ya ene tutaru niguo gutigirira ati nitukumenyithia makaya mao no thengia yo gudreke twambe tuikirie ndugetigire guthiira mitambo nituracokereria na mangi maingi. Kuhagira riko na kuihura ni ibataranagia kugia na rangi na munugo mwega niguo ikaguciriria mucirei na nikio nyumba ya Mugikuyu ndiagaga itaha ria kugagura mugeni. Tabarĩra-inĩ ya itaha ria maitu tugutaraga njĩra ya kuruga irio ngũrani na onawe ugakenerera urugi waku. Nyitanagira na Jerry wa Nyakio o kiumia thaa 9 cia hwaiini tukirunga thiri cia urugi guku kwa Muthingi TV, kihumo gia gutherema. Mithako marefeta nyĩmbo cia ũndũire
Tũcunjĩ twa Bibilia. Akiendagwo nĩ Ngai ona andũ. When I was coming, hĩndĩ ĩrĩa ndakamaga. Nyitanagĩra nani MC Hype Jemo o Juma kwambĩrĩria thaa 2 nginya thaa 3 cia kĩroko. Tũgathoma, tũgakena na tũgacanjamũka. Mũtũrĩre-inĩ ũyũ nĩ gũtũngana na andũ mĩthemba yothe, anini, akũrũ, akeni na amwe maihoretwo nĩ ihoru. No harĩa yothe gũtirĩ ũtarĩ karũgano gake ka gĩkeno, kĩeha kana matĩna mũndũ anakĩruka. Ta mwana nĩ ndatuĩkire so embarrassed na hau nĩ ndakorirwe no thũ mũingĩ mũno towards my mom. Ndangĩmenya ngoma nake tikĩhĩ. Ndangĩmenya nake ngoma tikĩhĩ. Nĩkĩo niĩ Njeri wa Mwangi tũkĩte na tabarĩra ya rũgano rwaku kagĩa na kamweke ga gũtwĩra marĩa wanagerera na gĩthomo kĩrĩa wathomire kũrĩ macio mothe. Nĩ o Juma thaa 2 cia hwaĩ-inĩ gũkũ kwa Mũthingi TV, kĩhumo gĩa gũtherema. Haya, nĩtũcokereria mwĩroreri wakwa na ndigĩthi na mbere na ũkũmenyithia ũta ũrĩa tũkwarĩrĩirie kũrĩa mwena wa Facebook ni @Mũthingi TV. Tũtigĩre ndũmĩrĩri yaku nguhĩ kũu nĩtũgũkorwo tũkĩmĩamũkĩra. Tũgĩthi na mbere nĩ atĩ gĩkundi kĩa Giant Group of Nairobi Twigaru nĩ marĩkĩtie kũnyagia mabuku na marĩa maugĩte atĩ mahũthĩrĩte mũigana wa ciringi mirioni 1 na marĩa matanyĩtwo kũguna na njĩra nene mbeũ njĩthĩ gwata arutwo arĩa maragĩthi na mbere na gũtwarithia gĩthomo kĩao na mbere kuma matũra matiganĩte. Makĩaria hĩndĩ ya ũrugũria wa mabuku maya na mũrũgamĩrĩri mũnene wa mĩhang'o ĩno nĩ ugĩte atĩ marĩkĩtie kũrugũria iceceni 181 harĩ 250 na iria mugĩte atĩ nĩcio matanyĩte gũtigĩrĩra atĩ nĩ maembĩka mabuku nĩguo mũingĩ oro hamwe na makĩria mbeũ njĩthĩ aingĩ gũkorwo makĩona mahinda ma gũthiĩ na gũthomaga mabuku maya nĩ gũthiĩ na mbere kana nĩguo gũthiĩ na mbere na kwĩongerera ũhoro wĩgiĩ kana maũndũ matiganĩte na marĩa makoragwo makĩcemania namo mĩtũrĩre-inĩ. Aciari kaunti-inĩ ya Isiolo nĩ moritwo kũrekereria ciana ciao ithiĩ igathome nĩguo gwĩthema na ciĩko cia umaramari ũndũ ũmwe na ũhũthĩri wa dawa cia kulevya. Mwache kuweka watoto nyumbani. Hapa tuko na vitabu vya kutosha, watoto wanasoma. Unaona, mkiweka watoto nyumbani ndio wanajiingisha kwa mandawa kwa sababu they are idle. Makiaria hĩndĩ ya uheani wa mabuku kũrĩ library ya Isiolo, arũgamĩrĩri a gĩkundi kĩa Giants Group of Nairobi arĩa maheanĩte mabuku maya nĩ mathingatĩte mũingĩ mwena ũyũ gwĩkĩrĩra mathomo na njĩra nene. The library that we have is for the public. Everybody is supposed or everybody is welcome there, and we have a lot of information resources. Let me give what the services we offer. One, we offer membership registration. Kila mtu anaweza kuja mwenyewe ajiregister, apate vitabu aende kusoma. Kũringana na arũgamĩrĩri a gĩkundi kĩu magĩtongorio nĩ Chetna Desai nĩ marĩ na mũbango wa kũheana mabuku library-inĩ 250 na kũrĩa maheanĩte library-inĩ 181. And our target is to establish 250 libraries before the end of 2024. So this is our mission, and we want each and every Kenyan boy and girl to get the education. We want our Kenya a bright future for our youngsters. Mũrũgamĩrĩri wa library ĩyo Rufus Githĩnji oigĩte nĩ maraheana gĩthomo kĩa bure harĩ kompyuta, kwarĩria mũingĩ na kwaria na njĩra ya ciĩko. Started giving out basic skills in computers. Also, we understand there is some student who cannot stand in front of a crowd of many people.
So we have what we call public speaking programs in our libraries. Mafuku macio na maria nĩ ma mũigana wa milioni 1.2 maheanĩtwo nĩguo kũguna mũingĩ wa Isiolo ũgĩthingatwo kũhũthĩra mafuku maya kuongerera ũgĩ. Hapa tuko na vitabu vingi sana. Tuko na storybooks, tuko na course books ziko hapa, tuko na laptops ziko hapa, tuko na computers ambazo watoto wetu wanaweza tumia. Hizi resources ziache kupotea bure ili watoto waweze kupata elimu. Nina hakika ile vitabu zimeletwa hapa na zile tumepokea siku ya leo zitaweza kusaidia watoto kwa njia mingi sana. Ngĩribotera Mũthingi TV rĩakwa nĩ Wambui wa Wanjikũ. Haya, rĩu tũkĩingĩra kana tũrĩ riboti-inĩ ciĩgiĩ gĩthomo nĩ atĩ nake mũnini wa Moi Kĩgĩna na makĩria kĩama-inĩ gĩa gũtetera arimũ gũkũ nikio NAT ethiĩte na mbere na kũria thirikari ĩtĩkĩre gwĩkĩrĩra mbeca cia arimũ arĩa makorwo makĩrĩkia gũthomithia na gũcoka gũthiĩ ritaya, akiuga atĩ aingĩ nĩ arĩa macoka kũrĩkia no ĩndĩ matikoragwo makĩamũkĩra kĩgĩna kĩao, akĩaria harĩ kaunti-inĩ ya Machakos hingo ya ũrugũria wa tabarĩra itiganĩte arĩ hamwe na gũtigĩrĩra atĩ ũndũ ũyũ nĩ wakorwo ũkĩhĩmbĩrio, kuona atĩ amemba matiganĩte na makĩria arĩa marĩkĩtie kũhurũka wĩra kĩama kĩa NAT nĩ marekinyĩtie. Nĩ athiĩte na mbere na kũria thirikari ĩtĩkĩre gwĩkĩrĩra ũndũ ũyũ, kuona atĩ arimũ nĩ itugĩ inene cia bũrũri, akiuga atĩ no mũhaka makorwo magĩtungatwo o ta andũ angĩ arĩa makorwo makiuma sekta-inĩ itiganĩte na makĩria ũtongoria-inĩ wa thirikari. Thank you very much. The Fourth Estate. This is Kennedy Nyamwanda, the Deputy National Treasurer, KNUT. With me, I am flanked by the Executive Secretary, Brothers Daniel Nginga of Kangundo, NAT branch, and several other officials, including the NEC member, Brother Ngui. We have come here to grace this occasion, the AGM Kangundo NAT branch, and there are a number of issues affecting teachers, where of course we have talked about this retirement. Retirement is an issue in the teachers because one, we want the Pension Act to be reviewed. The Pension Act to be reviewed such that the teachers do not be paid by Treasury. Let Teacher Service Commission prepare and organize and pay the teachers once they have retired. Because teachers spend so much time in the streets, roaming looking for their pension after retirement. So we are appealing that the Pension Act to be reviewed such that once they have retired, they are paid directly by Teacher Service Commission, who is our employer. In the same wavelength, I want to say that there is this bill being brought to Parliament about the retirement age. The retirement age, we are appealing to the Member of Parliament who is bringing that bill to drop it, because teachers at 60 are very young. Public servants at 60 are very young. When you tell us to retire at 55, and this is the time we are investing, because between 50 and 58, that is the time the teachers are investing. So we are appealing to our beloved Member of Parliament who is bringing that bill to drop it for the good of our public servants and the teachers in this country. Naguo mũingĩ nĩ ũrĩkĩtie kũrio wĩtĩkĩre gũtigĩrĩra atĩ nĩ wahĩmbĩria mũtugo wa gũtigĩrĩra atĩ nĩ marĩa wega nĩguo kũhũrana na mathĩna marĩa marehanagwo nĩ mĩrimũ ĩtiganĩte ĩrĩa ĩcũngagĩrĩrio nĩ wa mĩrĩre mĩega na gũcokereria mwĩrĩ gũkorwo ũkĩgonderera na ningĩ ũgacoka kũnyitana. Nĩ rĩtana rĩkĩtio nĩ kambĩini ya ũrigitani ya tũhũ na rĩheanĩtwo nĩ kanitha wa Dr. Adhan ũrĩa arĩ kanitha wa Presbyterian Church of East Africa, na kũrĩa maugĩte atĩ ũrigitani ũmarathiĩ na mbere na kũhe mũingĩ na makĩria a Kenya, nĩ kuona atĩ nĩ mathiĩte na mbere na kũgĩa na mĩtangĩko ĩtiganĩte, kuona atĩ rĩu mĩrĩ yao ĩracoka gũkorwo ĩkĩnyitana na kwaga gũkorwo na hinya. Rĩu rĩtana nĩ rĩmwe Akenya metĩkĩre kũhĩmbĩria mĩrĩre ĩrĩa yagĩrĩire. I am Alice Moya and I'm born again from Dr. Adha PCA. I would urge people on the lifestyle that they are living today, because many of the diseases that we are seeing today, they are caused by our lifestyle. The things that we eat, the habits that we live, and most especially because our lifestyle doesn't involve much of the practices and jogging. My name's Anne Nduati. We are here
doing a medical camp for our church and community at large. Ile kazi tunafanya leo, tunatibu diabetes, hypertension, tuna cancer screening, tuna prostate screening, kuna consultant wa gynecology kuja kuona wamama, na we are doing the blood sugars, high blood pressure, and we are giving drugs. Kwa jina yangu naitwa Florence Ngige kutoka Karoreni district. Nilikuja hapa kuhudumiwa na mimi nimehudumiwa na nimefurahia vile hawa madaktari wametuhudumia. So this is a free medical camp. Wakija wanaonekana, tuko na madaktari wa macho, tuko na dental, na tuko na wengine wanapima nerves. Wote wakipimwa, tuko na madawa ya kuwapea. Kwa majina naitwa John Dubois. Nimekuja kufanyiwa check up hapa kwa Dr. Adas. Tuliambiwa tukuje, na ni mzuri mtu akuwa anafanya check up sometimes ya kujua vile hali yake ya afya inaendelea. Haya, mutongoria wa bururi Ndagitari William Samuel Ruto akiaria kaunti-ini ya Bungoma na makiri ithwiro ria bururi ni gogona-ini riria egwikinyitie ria kanitha muthenya wa mothe ni eranire gutigirira ati ni mokiria sekta ya igwa kuona ati ni sekta imwe ikoragwo yandikite andu aingi na njira nene kumanagia na mwena ucio. Ukiri uguo ni thiete na mbere na kuregana na muhu o wothe wate iganda ici ni gukorwo ikineanwo kana gukorwo ikihimbirio ni moko ma andu kiumbe. Ruto akiuga ati njira imwe ya gutigirira ati ni ciokira ni thirikari gukorwo ikinyitanira na andu aya kiumbe aria mena kana aria mena muoroto wa gutigirira ati ni mateithania na thirikari niguo undu uyu ukorwo ukihanika. Riu ni ugite ati ona mathire mothe maria magumire sekta ino na makiria kambuni ici nimeukorwo magicirora mari ta thirikari. Zile zingine ambazo tumekubaliana ni mambo ya kilimo, pia ya mambo ya sukari. Najua watu wa sehemu hii wanataka kujua, na maneno nilisema hapa ni maneno itafanyika. Mimi niliwaambia mambo matatu. Niliwaambia number 1, hakuna privatization ambaye shamba yenu itapatiana kwa mtu mwingine. Hiyo haitafanyika. And I will make sure that there will be no privatization that leads to ancestral land ya watu hapa Bungoma kupatiwa mtu fulani. Hiyo ni number 1. Number 2, niliwaambia tutafanya mpango kama serikali tuondoe madeni. Madeni ya sugar companies yetu 5 ya serikali ni bilioni 117. 117 billion. Na ndio imekuwa kizuizi kikubwa ya investment yoyote katika kampuni zetu hizi. Kwanza ya hapa Nzoia ni nusu ya hiyo deni. It is 50 something billion. 53 billion ndio ya Nzoia. So nimepitisha kwenye baraza la mawaziri, Deputy President akisimamia, Musalia wakiwa pamoja, tumepitisha katika baraza la mawaziri ya kwamba hiyo madeni yote ifutiliwe mbali. To commit public resources for cane development to make sure that we develop cane. Formula ambayo italete serikali na private sector tufanye pamoja ili kampuni ya Nzoia iweze kujisimamia na iweze kuwa biashara ambayo itafaidi wakulima na ifaidi taifa letu la Kenya. Na the formula is not very difficult. Si tuko na kampuni ya West Kenya hapo? Si tuko na kampuni ya Butali? Si tuko na kampuni ya Kibos? Mumesikia wako na madeni. How can the private mills be functioning profitably na mills ya serikali iko kwa madeni? There must be a management issue. So we will sort that out and we will agree on the formula that will take us forward. Kampuni yetu ya Nzoia hapa, kampuni ya Mumias, ile ya Sony, ile ya Miwani, ile ya Mohoroni, ile ya Chemelil, hizo kampuni zote tutahakikisha kwamba tumezipangia vizuri.
Tukuru tugicokereria riboti-inĩ ĩrĩa ngũgũthomire ĩgiĩ atwarithia a tũtarũ na kũrĩa na atwarithia ya tũtarũ na makĩria kuma kũrĩa mwena wa Malindi mathiĩte na mbere na kuga atĩ nĩ mahutirio na njĩra nene nĩ mũtuthũko wa kĩng'ũki gĩa COVID-19 na rĩrĩ biacara cionekanĩte gũkorwo igĩcokereria rĩu nĩ magũthĩtwo igũtha rĩngĩ kuona atĩ thogora ũrĩa merĩtwo marĩhĩre tũtarũ tũtũ nĩ wonekanĩte gũkorwo ũkĩmahatĩrĩria kuona atĩ rĩu nĩ megũcoka kwenjenjera mĩhuko-inĩ yao na njĩra nene thengia ya ũgendi gũkorwo ũndũ ũracokereria na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire rĩu gũkĩrĩ ũguo matongoretio na mũrũgamĩrĩri wao morĩtie thirikari ĩtĩkĩre kũrora ũndũ ũyũ na kinyi narĩ mone ũboco wao wa o mũthenya. Kwa majina naitwa Fadhil Omar na mimi ndio mwenyekiti wa Watamu Community Boat Owners and Operators. Kwa hakika sisi tumeshindwa kufanya kazi, ndio maana kama leo tumefanya mgomo baridi si wa vita. Na changamoto kubwa kwa nayo sisi ni kuhusu hii system mpya iliyoingia ya e-citizen. Na changamoto kubwa ambazo tulionazo ni kwamba kwanza inadileisha wageni. Unaweza kuchukua takriban kawaida unachukua dakika 2, 3 mpaka 5. Sasa hivi unaweza kuchukua mpaka jisaji zima kwa ajili system mpya ili mgeni kukata tikiti yake au sisi kukatia wageni na ikawa bado haijafanya kazi. Namba moja. Namba nyingine ni kwamba ile transaction ambayo inakatwa kupitia kwa hizi kadi ambayo ya government mbali na ile ya kawaida inakuwa ni nyingi na ni kubwa zaidi ambayo inaweza kugharimu hata kukodisha boti nzima. Hizo ni kwa sasa hivi, kwanza especially kila mwezi wa 8 watu na wageni wengi. Lakini tuliathirika nyuma kwa sababu ya COVID. Lakini kwa season hii tunashukuru tuna wageni wengi katika mwezi wa 8. Na katika wageni hawa wengi ni non-resident kutoka nje. Na hawa ndio wageni tunaweza takriban kwa siku tunaweza kuondoa sisi wageni 250 mpaka 300 kwa siku moja. Ni pesa ngapi ambazo tunaweza kuweka? Yeah, hi, we're Robert and Katarina, and we've already been waiting here for 2 hours, and really the system seems to be not working for us. That we already had problems with the e-citizen system, I think with the entry to the country, with the visa, and now here it's also again an issue with the payment, and as you can see, all the people here are waiting, and I guess also the tourists will have the issue that they simply, cannot board their boats because everyone needs their tickets, of course, and if it takes so long to get those, that's really an issue. And as I was told before, it took 5 minutes. Now we're already here waiting for more than an hour, and our operator is still back in the office trying to get things sorted. So it's really not working. What should we do? At least make the system again more simple, and also if you're trying to take the money, at least focus it on like the foreign tourists who have the money, and not add the convenience fee also for the Kenyans. I think, yeah, I mean, we can probably afford it for the convenience fee, but for the people here, it's not good if they also just have to like pay that in addition to what is already required here. Aya, tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ gũkũ bũrũri ũgĩkũngũĩra mĩaka 10 na makĩria kuma hĩndĩ ĩrĩa warĩkirie kwĩgwatĩra katiba njerũ ya mwaka wa 2020 kana 2010 ĩrĩa yakorirwo ĩkĩhĩtũkio. Rĩu no atongoria kanitha manyitanĩire na atongoria matiganĩte arĩ hamwe na kũhũranĩra ihoto ciao mũingĩ nĩ morĩtie thirikari ĩtĩkĩre gũkinyĩrĩria na gũtigĩrĩra atĩ democracy nĩ ũmwe wa maũndũ marĩa makorwo makĩrorwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Makĩaria marĩ kanitha-inĩ wa AIPC Mũgũga gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Naikuru matongoretio nĩ mũikarĩgĩte wa kĩama kĩa ahunjia bũrũri-inĩ NCCK kaunti-inĩ ĩno Mũthikabu Peter Mũirũri nĩ maugĩte atĩ rĩu Akenya othe nĩ magĩrĩirwo nĩ gũkorwo mataũkĩirwo na kũmenya ũrĩa watho ugĩte na ningĩ thengia ya gũkorwo makĩnyita mbaru mĩaho ĩtiganĩte ya kĩũteti na ningĩ gũkorwo maumĩte ndini itiganĩte. Implementation of the constitution, we can this year celebrate 10 years of devolution, bringing services closer to the people. 2, hiccups of the constitution at 13. While we celebrate an implementation of the constitution of the Kenya 2010, over the last 13 years, we do, however, note there are some key areas facing hiccups and challenges. This includes human rights violation, compliance with the law and the constitutionalism. 3, peace and cohesion and sovereignty. Through the Constitution of 2010,
sought the institutionalize most of the process and the structure of governance, political, historical, continue to threaten peace and security of the citizens. This has led to weakening of independence commissions and the office that are meant to protect and promote justice and national cohesion. 3. Defend and promote constitution. As we, the citizens of Kenya, has a responsibility individually and together with others to build a culture of constitutionalism and promotion of the rule of law. Ujue ya kwamba ni kazi yako, ni jukumu lako la kuhakikisha maendeleo yamefika kulingana na hii katiba ambao si zote tuliweza kuungana siku moja tarehe 27 mwezi wa 9 mwaka 2010 na kusema hii ni katiba yetu. Kwa hivyo siku ya leo ni siku yetu ya kusherehekea. I just want to encourage you, kama hujajua katiba, najua tutazipata, tutakupitia kwa ofisi ya katiba na katika ofisi ya NCCK. Wale ambao wangehitaji hata hiyo katiba ndio isome vizuri, utaipokea ndio uone kwamba mambo ambayo yalikuwa yanaendelea inakuhusu. Riboti yukuma kuria kaunti-ini ya Nakuru ni gukorwo igitutwara kahinda-ini gaitu ga keri ga gwikiria tombe twikirie no tukihunduka turahunduka na riboti makiria njoke ngumenyithia uhoro wigie mbitika cia mathako ni rirakiuikaine ta Budapest na rirathi na mbere kuria bururi-ini kana ni yathi na mbere na kuria muteng'eri njorua Faith Kipyegon athite na mbere na gutigirira ati njata ya bururi wa Kenya ni yathi na mbere na gucangarara macio na mangi ona twacokereria. Nako kaguru karime gatihana kari muhu nake mumagari niyo nagira tutaga wira wa kwendia hema migeka na ngonia kino wira ura diraga na goko na yote nitutamburaga kio gitu na thabari itu miethere-ini kunyita ugeni guku kwa Muthingi TV nikio nitugicemanagia o kiumia tabarira-ini ya mwihang'iri turi na mwihang'iri witu agitutirithia thabari yake kinya hau akinyite yandiko ni muthuri wiho andikitwo gibanda ki hare rugongo ni o guku ceceni-ini ya Muthingi TV na nie Mwangi wa Murugi. Muturire-ini uyu ni gutongana na andu mithemba yothe anini akuru akeni na amwe maihoretwo ni ihoru no haria yothe gutire utari karugano gake ka gikeno kieha kana matina mundu anakiruka ta mwana ni ndatwikire so embarrassed na hau ni ndakorirwe no tho mwingi muno towards my mom ndakimenya ngoma nake tikihi ndakimenya nake ngoma tikihi nikio nie Njeri wa Mwangi tukite na tabarira ya rugano rwaku kagia na kamweke ga gutwira maria wanagerera na githomo kiria wathomire kuri macio mothe ni o juma thaa 2 cia hwaiini guku kwa Muthingi TV kihumo gia gutherema. Haya, mururi wako ni twacokereria na gitio kinene aru tukorwo tukirika kuria
iharo-inĩ ĩngĩ kũmenyithia na kuombĩtĩka cia iharo-inĩ ũrĩa iragĩthiĩ na mbere na gũkorwo ikĩgariũra mũhanyũki njorua kuma gũkũ bũrũri-inĩ na makĩria mbĩtĩka-inĩ cia Olympic Faith Kipyegon nĩ arĩkĩtie gũkorwo akĩrũĩrĩra ũhotani wake wa ngoga yake ya thahabu na makĩria mahenya-inĩ ma mita 500. Kipyegon arayũkirie ihenya rĩrĩ na thutha wake gũkorwo akĩcinda na ndagĩka 14 na sekondi 53 na kwĩhotanĩra kana gũkorwo akĩhota mũng'ethanĩri wake kuma bũrũri-inĩ wa Netherlands Sifan Hassan. Kolwa FC nĩo ahotania mbĩtĩka cia Nduati Impact Trophy mwena wa arũme thutha wa gũkorwo makĩhĩtanĩra kana gũkorwo makĩhĩtahĩtana na timu ya Bapole na bao ĩmwe hambatoni-inĩ iria cigũkĩhanĩkaga mũthenya wa ũmũthĩ kĩharo-inĩ gĩa Cheptur Primary gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Baringo. Lakini inarudishwa anatoa na anachukua tena anarudisha ndani anakataliwa, lakini Kasaya anakata Afrodiko anakataa naye pia pale. Oza Kolewa Huru nambari 10 mgongoni, naona Abu nambari 4 mgongoni. Hapo. Songe kwa hapo tafadhali. Jamaa mwenye akona kabisa inua kabisa. Ewe Mwenyezi Mungu. Ninakuita bila kiatu. Sawa. Na huyu watu wametoa sare ni kama wamekuwa namba 1. Pigia Yesu makofi mazuri. Makofi Yesu jamani. Sema amen. Mwiroreri wakwa hau niho ngũkorwo ngĩkĩrĩra gaturumo mohoro maitũ ma mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ ngatho cia mwanya nĩ gũtigĩrĩra atĩ nĩ watwarana na ithuĩ kuma hĩndĩ ĩrĩa twambĩrĩirie ngatho cia mwanya nĩ nginya rĩothe twakorwo tũgĩtwarana nao kũrĩa mwena wa Facebook na gũtigĩrĩra atĩ nĩ twakorwo tũgĩthiĩ nawe wega tũgĩkũmenyithia marĩa marĩ kuo thĩinĩ ĩrĩa ya mohoro. Gũkũ nĩ kwa Mũthingi TV na mũthenya wa rũciũ nĩtũcemanie wona Ngai agĩtũkinyanĩria tabarĩra-inĩ ya kũrũng'aigĩrĩ mũharĩrĩria mohoro maya uma mũndũ gwĩtwo ti Mwangi wa Mũrugi na ngatho cia mwanya nĩ timu ĩrĩa yothe yatigĩrĩra ũndũ ũyũ nĩ wakinyĩra na rĩakwa nĩ Kariuki wa Nduati.